harĩa ndaraca-inĩ rĩ tarĩ mwanake ũcio rĩ aracuhaga kũrĩa ndaraca-inĩ anyua kĩnyamũ gĩake aroka kĩndukuru gĩake aroka gũcuha kũrĩa ndaraca-inĩ na gũkũ gũtirĩ cuma bara cia mwena nĩ ciaregire gwĩkĩrwo barabara andũ mathiũrũrũkaga kũndũ kũnene ona mũndũ ona kũrĩa arathiũrũrũka diversion akona roundabout ĩno ona Kenya ng'ima gũtirĩ ĩngĩ nene gũkĩra ĩno ya gũkũ nĩyo nene rĩu koguo rĩ andũ maima na gĩkũni harĩa he handũ hangĩ divertire hau hangĩ no mathiũrũrũkaga roundabout nene mũno na gũtirĩ barabara cia mĩena-inĩ ti ndĩkĩrĩru wega gũtirĩ barabara cia mĩena-inĩ na ndaraca ici inyamũ ta ici ciagĩrĩirwo gwĩkĩrwo cuma okorwo nĩ ta ĩrĩa ndaraca ĩkĩrwo cuma matiĩkĩrire koguo wĩra ũyũ ndwarĩkĩrĩire mwanake ũcio nĩ ũmũĩ mwanake ũcio ndĩmũĩ tondũ ngoraga acuhĩte harĩa o mũthenya ngiuma mũciĩ ngoraga acuhĩte harĩa ndaraca-inĩ atigarĩtie ndini kũgũa nĩguo acuhũkaga gũkũ rĩu aracuhũka wana rĩu aracuhũkire wana rĩu arokire ararĩ maũndũ make mararĩkĩrĩra no ndĩmũkora kũrĩa acuhĩte kũrĩa ndaraca-inĩ kũrĩa gũtarĩ cuma enyitĩte twera ũngĩmwarĩria no kũgũa rĩu tũkamũhĩtũka nĩ tũmũĩ acuhaga gũkũ acuhaga bara ici gũkũ rĩu ũcio araimĩte wĩra 6:30 harĩa arakaga nĩtuma na mũndũ ũrĩa ũramwandĩkĩte aimĩte wĩra 6:30 akagera Wangigĩ akagũra kamwanga na kĩndukunya kĩu kĩndukuru akagũra oka gũcuha kũ okaga gũcuha gũkũ nĩtũmũkoraga anyua bangi ciake na njohi acuhaga gũkũ koguo na haha nĩ kũgũa gwĩte ti kũikio agwĩte kuma ha igũrũ koguo rĩu tũngĩkĩrwo cuma rĩu anake aitũ no tũsave anake aitũ na barabara cia mĩena-inĩ arabu security gũkũ rĩ ona mũthigari ũmwe nĩ amũkorete hau ndakorire akĩmũkania gũcuha harĩa uma haha mũthigari nĩ ngorete mũciĩ ũcio akĩmũkania gũcuha hau koguo agwĩte kuma harĩa igũrũ roundabout ĩno nĩ nene nĩ nyihanyihio ĩno na ĩkĩrĩte ya East Africa gũtirĩ roundabout ingĩ nene ta ĩno tondũ ĩthire Kembiko police post ĩgathiĩ Aberdare mũndũ agĩkũni ona nĩmathamĩte matigũkagĩra haha macokaga Karura handũ hau akũhũra roundabout ĩno matatũ haha itiũkaga haha matatũ itiũkaga cia kuma Gĩkũni ciũkagĩra rĩu icokaga Karura igoka ithiĩte haha ũguo andũ haha me thĩna matatũ twarĩrio nĩ mũthuri ũyũ nake kwa marĩtwa njĩtagwo Alexander Muteithia ndĩ mkaji wa gũkũ nĩ njinagĩra mbembe harĩa bridge-inĩ ĩrĩa na nĩ ndeherire gũtuĩka gũkũ area no gũtirĩ security ona ndĩrĩra andũ nĩ maraborwo tarĩu twekereirwo matawa nuthu nginya harĩa ndutagĩra wĩra rĩu kuma hau nĩona gwakinya 6 ndatigire wĩra no nĩ tũrahoya governor witũ mena MP witũ wa macukuru matũrorere maũndũ ma me area no to area no nĩo maikaraga na he mũndũ ũngĩmĩmbia wanakwĩra barabara-inĩ ĩno nĩ kwĩrega kwĩ andũ merega gũkuĩra Gĩkũni mwena wa Gĩkũni agĩkorwo rũĩ aikĩtio rũĩ na nĩ tũrarigwo mũno tũtimenya nĩ atĩa gũthiaga na mbere no tũrie thirikari ĩtũtuĩrĩrie ũhoro tondũ ona mũndũ uma haha tũtinamenya korwo nĩ kwĩikia kana nĩ kũhũrwo arahũrĩirwo hau Naka nĩ gegwĩkĩrĩka Ngai. Okay, niĩ njĩtagwo Esther Ndũng'ũ gũkũ nĩkuo mũciĩ. Nĩ ũrĩa ngiuga rĩ nĩ twekĩrĩirwo matawa security gũtirĩ cause na matawa macio makio rĩ matiakanaga yani mokire magĩkĩrwo tũkĩrwo nĩ megũka gwakio na matirĩ makio so security gũtirĩ na waya imwe cia gũkũ bara nĩ ciairwo koguo na ũtheri rĩ ona marĩa me side ĩrĩa makio ĩ matirĩkinyagia ũtheri gũkũ bara exactly another thing nĩ bara tũngĩkĩrwo ka bridge harĩa gagũkĩraga gũthiĩ Aberdare Aberdare nĩyo center itũ niho tũthiaga koguo kona tondũ ĩno nĩ highway hatirĩ bump hatirĩ anything so ũgĩũka rĩ ũkaigua mwana nĩ agũthwo andũ aingĩ nĩ magũthĩirwo barabara ĩno no mũno makĩria nĩ security kosta niĩ ona ingiuma Wangigĩ thaa igĩ no njoire nduthi na nona hakwa nĩ haha nĩ handũ hakuhĩ mũno cause bara ĩyo nĩ nduma theri rĩu tũkũhoya wa macukuru ũguo aratwĩkĩrĩire matawa please tafadhali oke atũgwatĩrie matangi sorry oke atũgwatĩrie nĩgetha at least gũkĩgĩa ũtheri ũkona ona ũtukũ no ũgerere hau na thaa 4 na ũkorwo wĩ secured
riu ri ndu mwanake uyu waku umuthi ndungimenya kana ni kugwa nie ndiramui no ndiramui wa ngigi yes ndiramui undu ungi ni ari hasura ya miako-ini muno koguo ya kiguo ndarari ati mundu permanent hari ararutaga wira. Thank you very much. Yeah. He mundu Hamaritwa njitagwo Carol ndi wa itura riri na kianjuge kuma riria barabara ino yakirwo haha oguo hatiagite accident kadhaa nyingi muno andu magikirira haria kianda ni maguthagwo magikirira haha ni maguthagwo ciana citu ni ciona bara ino nene ne guthiururuka oguo marugagira guku iguru magaikurukirira toru ni twahukanirio na aya ni family imwe riu ni tuona mathina maingi cukuru ha kianda kanitha ha kianda riu na turagiria na mathina maingi kinya turahingurirwo kanitha ha rugongo to tugikira bara ciana ni cirathumbuka twana tutu nini muno makiria ya mothe guku gutire na security ni turenda turorerwo horo wa security na matawa ma bara matawa mayorona matiakanaga makanaga kinya haria kianda kuma guthikarura ka nyungu ni maiyirwo waya koguo hatiri undu matawa mangikona niguo njuragia mekirwo macora kana mekirwo waya itangiirwo undu kana igikirwo shoku magituga guka kuiya makaguthwo shoku to riu ri ni tuthumbukaga twi mahacura twi arimi anini urahuthira ciringi 70 kuinuka kuma wangige kinya guku turihaga boda kinya themwe tondu kwina nduma ni tuhuragwo ni mikora muno turorerwo security no horo wa barabara twandamanaga tukaiga tuheo bridge haho na tutiaheirwo koguo turahoya muno uhoro wa barabara na security na uhoro wa service lane irikio haria rugongo tondu ni yatiganirio na eri ingi ni yatiganirio turikirio maundu mau mothe o uguo tu wa masukuru na wa matangi muturutire wira uria twamuthuriire mututhondekere barabara na matawa maitu magirire ni undu wa security. So thank you very much. Da mundu ngikweli sawa thank you niguo ndenda kumonia ino itagwo Kikuyu Star TV na ndi wa itura riri na riu koguo turorerwo maundu ma bridge na uhoro wa cuma na uhoro wa side barora cia miena-ini turorerwo muno maundu macio kana undu mau tinene na muno inyiha haria andu maima gikoni divert hau hangi haria matigeire. Thank you very much. Yes, mwirori wa Kikuyu Star TV tuguku mwena wa Wangige na ni kuria mwiri wa mwanake wagikorwo ugikigwite mutaro-ini uyu thutha wakwa na kuringana na ikaria guku maragikiuga ati mwanake ucio ni gukicuhuruka aragicuhurukire kuma kuria iguru na wangi magakiuga kwahota gugikorwo ati ni gukiuragwo aragikorwo agikiuragwo koguo riboti yothe gugikorwo ikirekererio ni maabitha a borithi kuririkania ringi tuguku mwena wa Wangige na ni kuria mwiri wa mwanake wagikorwo ugikomete mutaro-ini akiri muku koguo ngina kahinda kange guku ni kwa Kikuyu Star TV.